Makiria mwihoko wakwa ne ati withayo haria hothera nyamukira ukire miaraho ya muthenya wa umuthi ari muthenya wa tariki 18 Jumatano tariki 18 mweri ti ugini wa 6 naguo mwaka wa 2025 uratwamukira wi mwena uriku na maundu maku maikaire atia njitako maira kiwa musera wa bare ya mutaimere maathani ndo wa Mwangi nake maina ne awa kumoro kule county ya Itanga kule kwa Ding'orishi na dikire nyiki doka twine nyabura wa musha methaine atori na njira ya ciiko na kiria tugwete ni regu wa mohoro gitau tauria tukiharireirio ni andiki aito tukiambiriria ni ati kiama kia mawakiri kia LSK ni kiraheana ndumiriri egie ugitiri wa Kenya o hamwe na mirurugano ya mbeu njithi iria irathie na mbere ndumiriri eno yukite o riri gukoretwo na maruru kuma kuri muingi iguru rigie uhuthiri wa hinya mukiruku kuma kuri mabitha avrithi making'ethanira na arugano kana na arurugani na kuragwo kwa andu amwe tuthikiririe maria maragithie na mbere thiini wa gikaro giki. They begin. We encourage our health institutions led by the Kenyatta National Hospital to review and develop their victim reporting processes to ensure maximum transparency and disclosure of information to the public. We urge that while the importance of maintaining patient confidentiality cannot be gainsaid, there is an overwhelming public interest in keeping the public updated and aware of the number of victims of police brutality they receive, the extent and cause of injury sustained by the victims, and the level of treatment they have so far received. This information is crucial to containing public anxiety over the fate of victims and instructive in advancing investigations into complaints against the same police officers. We call upon the Office of the Director of Public Prosecutions to mount formidable charges against and undertake swift prosecution of all police officers implicated in cases of extrajudicial killings. The historic delays in prosecuting police officers undermines justice and often gives room for the cases against criminals in uniform to be compromised. There must be a paradigm shift, and all cases of police brutality and extrajudicial killings must be prosecuted as a matter of priority, as they constitute matters of national security which impact our sovereignty as a nation. On our part, as the Law Society, we are prepared to offer our support to all investigations and complaints relating to the conduct and misconduct of police officers. We note that the human rights contained in our Bill of Rights are the backbone of our social contract and are integral to maintaining a democratic and functional society. We must remain true to the values espoused in our Constitution and expressed in our national anthem. The Law Society of Kenya shares in the belief that the people of Kenya will prevail over all transgressions against our nation. May justice be our shield and defender. We can take a few questions. Yes. Tugithina mbere na rivoti ingine ati mucirithania Ben Mark wa igoti ria Milimani ni atanyitwo kuheana itua kana OCS wa ceceni ya Vrithia Central guku Nyairobi Samson Kiprotich Talam uria kuruanitio na gikuo kia Albert Ojwang ni gukorwo akihingirwo thiko 21 kamiti ya kunyavara mirutiro ira mavya Vrithia IPOA ni maikitie hoya makienda mongererwo thiko cia kuhingiriria Talam uria makuruhanitie na kuvanga gwathana na kugeria kunyamaria kana kuhithirira kunyamario kwa Ojwang ari thero imwe ceceni ya Vrithia Central. Kamiti ya IPOA ni irite igoti ni iravatara ihinda makiria gwika uthuthuria wegemainie na thimu ya Talam na video cia CCTV kuma ceceni ino. IPOA magire Talam agirekererio no athoge aira kana ore kuma goko Vrorine na kuri uguo wakiri wake Danstan Omari ni areganire na ihoya riria akiuga Talam ndarabatarania hari uthuthuria uyu amu thimu yake ri moko-ini ma thuthuria cira uyu ugacokererio mathaa 8.
Oya nä riboti ĩrathiĩ na mbere na gũgĩeterwo na njĩra nene mũno makĩria gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ndũharĩrĩkĩire ũrĩa kwagĩrĩire gũtangĩkĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa andũ arĩa magakorwo mathamĩire mataũni-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2050 kumana na mĩhĩnga kĩhĩrio ũmwe wa mathĩna maya arĩ ũkunderu wa indo ta macukuru wa ũndũmwe na mathibitarĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene kana anene a rũhonge rwa waki wa manyũmba taũni-inĩ Lilian Kieni na engineer Brian Buyo oho nĩ magathĩrĩirie mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere waki wa nyũmba cia raithi kuona nĩ ũcangĩire na njĩra nene gũcoka thĩ kwa mbeca iria andũ marĩhagio nyũmba cia gũkombora. Rĩaya moigĩte thogora wa nyũmba cia gũkombora no gũthiĩ na mbere na gũcoka thĩ. By 2050, about half of the population of this country will be living in urban areas. And currently, about 30% of the population is actually resident in the urban areas. So the question that we are asking in this conference is, are we ready as a country to receive that population that is expected to live within the urban areas? I think the answer is a resounding no. And this is because of the challenges that our urban areas are facing. I'm sure most of you live within these urban spaces. Of course, majority of Kenyans also live within the rural areas. But we have major challenges within the urban spaces. One of the key challenges, of course, is even housing. And I think as a State Department, we are making a lot of headway in terms of housing. That has been quite explained since yesterday, and a lot more is being discussed today. Interesting that you take note is that the program has also spurred another effect that is quite good. Rents in Nairobi have been stable for the longest period. I think for the last 7 or 8 years, we've not seen increase in rent. So as we push down the supply, as we ramp up the supply of houses, we'll see the rental incomes either stabilizing or coming a bit lower. So we're encouraging our citizens to go for ownership so that we can create wealth generation that can be passed through the generations. Thank you. When it comes to own source revenue, we're pushing that the county governments can be able to allow the municipalities, the municipal bonds themselves, to be able to collect revenue within their jurisdiction as per the worker. It's a role that should be given to the municipalities, to the cities, so that the same can be utilized to provide services. And I think that is something that by and by, through the Council of Governors and through our caucus and through the State Department, we are pushing to ensure that functions are transferred and the role of revenue collection within the urban areas. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũrĩtie ateti mateanĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro na kũrongoreria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra Kenya. Mũingĩ ugĩte nĩ mũnogu nĩ ũteti wa mbara inyanya na njũkanĩrĩro iria ikoretwo igĩgĩthiĩ na mbere na njĩkaikanĩrio cia mĩario ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u araithĩrania. wa bũrũri William Ruto gaka nĩko kahinda gake kwĩyeherania na aruna ake a hakuhĩ arĩa makoretwo makĩrĩkana nĩo manyitĩte itemi harĩ kũragwo kwa Akenya arĩa maruta thirikari mahĩtia. Na hii mambo ya kutisha wa Kenya lazima ikome. It has to come to an end. If you feel the heat is too much, you are in a government office. You don't want to be criticized. You don't want Kenyans to give your opinions about your conduct. Safari ni moja tu. Sio Mkenya atanyamaza, ni wewe utaondoka kwa hiyo kiti. Ndende ugĩte thirikari ĩgwatĩire ngumo njũru thĩinĩ na nja wa bũrũri kũrũmĩrĩra ciĩko cia Akenya arĩa maruta thirikari mahĩtia kũragwo na angĩ kũnyariirwo na njĩra magigi. Let no one think. Wacha mtu yeyote asifikirie ati vile walikuja wanatisha watu kwa viti wanaweza tisha sisi. No one, mtu asijidanganye hata siku moja. Tumeona mengi. Tutaongea mambo ya nchi na lazima tutetee wa Kenya na hiyo sio tafadhali. Augĩte ona thengia wa Akenya na mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana magĩkũmithia ciĩko ici ũndũ ũyũ nĩ kuongerereka ũrongerereka na njĩra nene. Ndende augĩte kũringana na gatiba
Mukenya o wothe arĩ na wĩyathi wa kwĩyaria na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyamario na njĩra o yothe nĩ ũndũ wa kũruta thirikari mahĩtia. As a leader, either elected or appointed in any position of government, it is the right of Kenyans to give their voice about the conduct of your office. They may criticize you because you are in a public office. It is despicable ya kwamba Mkenya anatoa malalamishi ati kurudisha mkono serikali inaondoa maisha ya huyo Mkenya. It is diabolical. It is very wrong. Na tunasema hawa watu wote, watu ambao wako kwa positions ya uongozi, we must respect the lives of Kenyans. Oho nĩ orĩtie arĩa me wabici-inĩ cia mũingĩ kwĩyeheria angĩkorwo mũndũ ndarenda kũũrio ciũria kana kũrutwo mahĩtia, na arĩa makuruhanĩtio na njũragano ici gũikio ngono na magoti bũrũri-inĩ matigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩonekana. Arĩtie arĩ mwena wa Kĩrogona Kambĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ, kũrĩa mũingĩ na atongoria angĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari kumana na gũcerehũrwo kwa mbeca cia igeranio. Wakĩigua Kamũgwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Agimana wakiria wa boy na rivoti yo irahu ni ya muheshimiwa Ndindi Nyoro na kuga andu metikire gukorwo makirutwo mahitia. Thutha wa session ya Kameme TV kumemerekia mitangiko ya ikari itura ria Kimuri Murinduko kumana na kware iria ithukangitie nyumba ciao. Riu thirikari ya county no kana thirikari ya county ya Kirinyaga ni koretwe ikimurika kware ino kurigana na minister wa migunda Reverend Kajofe. Kware ino iratuikite ogwati kuri muingi kuona irathiite nginya rungu rwa nyumba cia ikari no riu gutire wira ugukorwo ukirutirwo guku ine na wakiarie reke tumenyithie ici makiria. Kware ino itura-inĩ ria Kimuri Murinduko mwe akaunti-inĩ ya Kirinyaga iratuĩkĩte ũgwati kũrĩ mũingĩ wa itura rĩrĩ kuona yenjetwo nginya rungu rwa mĩciĩ yao. Na thutha wa ceceni ya Kameme TV kumemerekia ciĩgiĩ mĩtangĩko ya aikari aya, rĩu kware ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Minista wa mĩgũnda Reverend Samuel Kajofe hamwe na mũrunawe wa marĩa matũrigicĩirie Kinyua Mũtugi mekinyĩtie mwena ũyũ gũtigĩrĩra kĩhunguro gĩa kware ĩno nĩ gĩathikwo. Akoretwo aba akiruta wĩra ũyũ muthuri mwena ũyũ nĩ tũkũmũcabu na marũa nigetha amenye watho constitution article 62 ona 42 ni very clear ati ni wira wito go preserve go conserve na go protect the environment. Kubitukira activities rikoretwo aba ni akoretwo akiendanger itura riri mwena wigie marama turigiceirie. Kajofe augĩte ũgwati ũrĩa ũrakũrĩire maitho aikari nĩ mũnene kuona mwene mũgũnda ũrĩa kware ĩno ĩrĩ araingĩrĩte nginya mĩgũnda-inĩ ya aikari akĩenja mahiga rungu. Mũhunguru ũyũ ũthondeketwo aba ũthondeketwo na nĩ mũthiu kũraihu mũno nginya ũgakora andũ rungu wao mĩciĩ-inĩ kũrĩa marĩ ta mongio tondũ mũhunguru ona barĩ igũrũ kuobo twathiĩ tuona ona nĩ wambirie gũtuĩka ũgĩũka na gũkũ tondũ ũngĩthira mũthongo irima-inĩ rĩa Mbuko yenjete na rungu wathira nathi ukonaga na ni uramorokera. No riu gutire mĩhang'o ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena ũyũ ya wenji wa mahiga. Gwi handi kwa ringĩrĩro kũra mũico na kũra mĩgũnda-inĩ tikuga atĩ ona kune kwathikwo na maũrima macio ti mathike kuma na kũra makinyĩte kũrĩa tũrauga ũhoro wa mathiĩte nginya kilomita 1 na kilomita 1.5. Aikari a itura rĩrĩ magĩtaria guoya ũrĩa makoretwo naguo kuma na kware ĩno na mwaka mũhĩtũku andũ atatũ magĩkuĩra mwena ũyũ. Makĩingĩra mũgũnda wakwa na kwa neighbors. Mĩgũnda barabara nĩ nduĩku ĩno ya kanjũ ĩrĩa tũbũthagĩra ona nĩkerekerio mũthanga maramu rori hinya nĩ wakakura mawe ikaisha. Walipomalisha wakachimba na chini underground wakaingia kwangu. Baada ya kuingia kwangu wakaingia kwa neighbors zangu pia. Hiyo ni kitu tulisomea. Hiyo ni kama kozi ambayo nilienda. Hiyo ni college na kuingia pale, hiyo ni kitu ambayo unaweza tumia kichwa na kutumia akili
na hiyo ndio mimi mwenyewe nilisomea hiyo. Riu ni makineire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumana na kuigwo gwa kwareno. Tulikuwa tunaingia kuna tochi sababu ungaingia hivyo sababu mahali kuna gisha. Handu-ini ya Kameme TV kuma itoreni ya Kimure Murindo komwe kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kiari. Wainaina wa Kiari kuretwo Murinduko aya tugicokereria tuthi na mbere riboti ingene ati namba ya arwaru a murimu wa mukingo guku bururi-ini no irathie na mbere na kuongerereka na makiria gatagati-ini ka mbeu njithi gatagati ka ukuru wa miaka 15 na 24 kuringana na ruhonge rwa kuhurana na murimu wa mukingo guku bururi-ini. Kenya ndinahota gukinyaniria matanya ma kunyihia ugwatania wa murimu uyu na gicunjĩ kĩa 75 harĩ 100 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku ta ũrĩa mũbango wendekithĩtie. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndagĩka itakĩrĩ coho nĩyo ĩrakĩrĩkĩrĩra gwĩra macini ici ciĩrigithagia turi kĩmenyaga no irĩkanĩkwo. Ndĩrenda tũhiũke mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ararĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na nĩakoretwo agĩtĩtĩrithia mũno makĩria ciĩgemainĩ na ũruti wĩra wa SHA na iria akoretwo agĩkiuga kwĩna mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ nĩ wakinyana na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tũkwamba kũhiũka kũu nĩgetha tũigue nĩ marĩkũ makĩharĩrĩirie mũingĩ ũmũthĩ. My debt is not that big. I'm a pastoralist. If you can find a camel not far from here, a ready camel. So that gazette meant the policy. All these that you have the National Pharmaceutical Pharmacy Policy, I will look for it. The DG is here. So the Health Act, among many other sections, created the Office of the Director General. And more specifically, sections 16 and 17. And it says that the Director General of Health is, even to you people, if you want advice, is the technical advisor to government, both levels, and to the CS. But when I went there, I found him hanging in the corridor. Kenya, some places are not very good. I found this man hanging in the corridor. And you know, he's among the very few people, positions which are vetted by Parliament. He has been vetted by both houses of Parliament. So I told him, forget about the historical injustice. Let us move forward. I told him, Dr. Omoth, at least under my leadership, you are the technical advisor. I am the policy leader. And everybody, you know, sitting here, and everybody in government has a space. But there are people who want to occupy the space of others. They want to squat there, become squatters. So I removed so many squatters from the office of the DG. You know, until they created an office called Deputy DG, which does not exist in law, and placed people there. And they placed individuals very comfortably. And I asked, and they have written to Public Service Commission and said, create that. So I called the chairman of Public Service Commission and the CEO and I asked, these two positions you are creating in my ministry. Oh yeah, Senator Ndoale, uria ni minister wa ugima wa mwiri na ni akoretwo muno makiria. Riu niwe na murigo uria munene wa gutigirira SHA ni aruta wira na njanjo ici cirathikaga ni ciakionekana. Okay. No tukuharia riboti yega maini na ndeto yo tukiinekereria muthenya umuthi thiini wa mohoro-ini maitu maria makirumireire. Ngucokereria kana tucokereria riboti iria tume nayo hau kabere ya namba ya arwaru a murimu wa mukingo guku bururi-ini iria thiite na mbere na kuongerereka na makiria gatagati-ini ka mbeu njithi gatagati ka ukuru wa miaka 15 na 24 kuringana na ruhonge rwa kuhurana na murimu wa mukingo guku bururi-ini. Kenya ndinahota gukorwo igikinyaniria matanya ma gukorwo ikinyihia ugwatania
wa mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana mĩaka ĩna mĩhĩtũku. Riboti ya rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie atĩ Kenya yandĩkithagia arwaru 6,000 erũ a mũrimũ wa mũkingo, aya arĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na 24. Kũringana na rũhonge rũrũ, mũbango wa thirikari warĩ kũnyihia ũtambania wa mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra. Kaunti ta Mandera ikĩandĩkithia nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 100 Oya ngoroge coga muhera nĩ mathĩna macio mabisha. Okay. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ rũhonge rwa ũciarithania rũrĩa rũthiĩte na mbere na kũmenereria ciĩko cia borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio hamwe na ũhũthĩri wa nyanake gũthũkia na gũthararia mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ya thayũ. Oho rũhonge rũrũ nĩ rũhete Akenya mwĩhoko wa gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩakorwo gĩthingatwo makĩria harĩ macira marĩa marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ ta cira wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma borithi na macira mangĩ ya Kenya manyarirĩtwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ. Rũhonge rũrũ rũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thikũ ĩmwe tu thutha wa mwanake ũngĩ gũkorwo akĩrathwo nĩ borithi atarĩ na matharaita. Bado unaipea space huko, tunaona kuna kitu kingine kwa mbali. So tupige hivi vinakaa sida kwa nini? Kwa flat. Oya nĩ rũhonge rwa ũciarithania rũkĩranĩra atĩ nĩ rũgũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakorwo gĩgĩthingatithio. Tũcokere riboti ĩrĩa yuma hau kabere ya mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa morĩtie ateti makorwo magĩteanĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro na kũrongoreria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra Akenya. Mũingĩ ugĩte nĩ mũnogu nĩ ũteti wa bara kana mbeca inyanya na njũkanĩrĩro makiuga o no gũthĩnĩka ateti magĩcindana gũkorwo magĩthimana icoka. Matthew nĩ wĩna riboti ĩno. Mbere na kũhiũhia ciande bũrũri-inĩ, mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ũrauga nĩ mũnogu na ateti mabatiĩ gũteanĩria ũteti wao wa o mũthenya na kũmatungatĩra. Maugĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri ta kwaga mbeca, gũtiganĩrio gwa tabarĩra itiganĩte, kwaga mawĩra hamwe na mathĩna mangĩ marĩa marenda ateti methere kĩhonia. Sisi tunakasirika sana juu ya siasa za matusi. Kila saa ni matusi, matusi, matusi. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki siasa ya matusi. Si kama Wajiko tunataka maendeleo, hatutaki hizo masiasa. Tugoje 2027. Saa hii ni maendeleo. Saa yote kukiwa usiku, mchana ni siasa. Sasa hii siasa zao tumechoka na hii siasa zao. Ingeomba wanasiasa watufanyie kazi. Sisi tunataka maendeleo. Mpaka kwa hospitali, ukienda hospitali hakuna dawa. Tukienda kwa shule tuna pesa ya nini ya basari. Tukienda ta college tuna pesa ya kupeleka watoto college. Nĩ monanĩtie kũhwerekera kwa mwĩhoko wao harĩ ciĩranĩro iria mereirwo hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano marĩ na mwĩhoko mũnene wa mũtũrĩre kwagĩrĩra. Ĩndĩ handũ ha gĩkeno mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ maithori, makiuga matigwĩtĩkĩria ateti kũmagithia thayũ rĩngĩ. Kuna joto ya kisiasa yani, na tumetoka uchaguzi juzi juu, ukiangalia tumetoka 2022, sio wakati mrefu. 2022 ni kama miaka 2 tu na nusu imeisha. Lakini tunaona wanasiasa wetu wale tulichagua, tunasikia baada ya kutufanyia kazi wanapandisha joto ya kisiasa. Ukikuja kama sasa hizi hospitali juu wananchi wengi
ni wafanyabiashara na hao watu wa kawaida. Ukipatwa na ugonjwa, ukienda hospitali unakuta umetibiwa, umefanyiwa diagnosis, lakini unaambiwa uende ukachukue dawa mahali pengine. Kuna wale wanajiweza, wale wamejiweza, unakuta saa wanaweza enda hospitali ya private, lakini unakuta bado yani watu hawana pesa. Ile kitu tunaweza sema ni kwamba serikali ifanye kukue na flow ya pesa, ndio at least mwananchi wa kawaida aache kuteseka. Marĩtio rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria matũũra-inĩ na bũrũri-inĩ, o mũteti akĩonania icoka ciake na kuha mũingĩ ũkamahe iturwa, ũteti ũrĩa maugĩte nĩguo ũtũmĩte ũthii wa na mbere ũcoke na thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Thangi muno makiria Matthew, na riboti yo ya Matthew nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Niĩ ngũtige moko-inĩ matabarĩra ingĩ iria ũkĩharĩrĩirio gũkũ, na no tũrĩkĩamũkĩra mohoro thaa ĩmwe na thaa ithatũ cia ũtukũ. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Njĩtagwo Maina Kĩhuma, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ, Mere Maathani Ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kũmũrwo kũrĩa kaunti ya Itang'a, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Tumani na Abraham Shamithini atũrĩ na njĩra ciĩko. Ngai njega.